Nĩ aikari arĩa maikaraga mwena wa Kware kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai wadi-inĩ ya Kĩamaina Naikuru magĩtarĩria hahũ ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo thutha wa nyũmba ciao kwambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka. Aikari aya maugĩte nyũmba ciao irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka kuona mĩatũka ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwararama kumana na macini nditũ o ũndũ ũmwe na baruti iria ihũthĩkaga gwatũra mahiga Kware-inĩ mwena ũyũ. Rĩu baruti cigana ũna cihũrĩtwo nĩ ciatũrĩire nyũmba wall na cikanjĩtũrĩra floor. Rĩu nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ ũguo, no tũgũkĩhope Ngai no arĩtũteithia. Njoketie thutha tondũ rĩu ndimenyaga kana nĩ gũtharia mwena ũcio wothe kana nĩ gũthondeka hau hatũkĩte nĩ hanjoketie na thutha tondũ nyũmba ndakire na mathĩna, rĩu nĩ hagĩa na mathĩna mangĩ ma gwatũka, rĩu nĩ njoketio thutha nĩ ũhoro ũcio wa baruti. Nyũmba yakwa kwa ihinda rĩrĩ ĩna mĩatũka nginya thĩiniĩ na kũringana na niĩ ndĩrona nĩ ndahakĩte perfectly tondũ ona ngĩrora rũgiri rwo rwenyewe nĩ farm, so ndingĩaka rũgiri nemo nĩ gwaka nyũmba, so nyũmba yakwa ĩna damage mũno na rĩu rĩ nĩ ndĩraigua kĩeha na ngarigwo nĩ ũrĩa ngwĩka. Aikari aya nĩ morĩtie ene Kware ici magerie gwetha njĩra ingĩ cia gwatũra mahiga na ĩrĩa ĩtagũthũkangia nyũmba ciao. Nĩ tũkoretwo tũkĩathirika nĩ bomu iria arahũra cigakorwo irĩ nditũ igatũra manyũmba maitũ nginya cioro nĩ imomokete. Kware ĩno ĩgĩe na ũndũ tũramenya ũrĩa tũngĩteithĩka tũtagũkorwo tũkĩgerera njĩra icio cia mahaki na kũnyita gĩkundi kĩnini mũno kĩa andũ. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ wa kũhũragĩrwo baruti nĩ mũhĩndĩ wĩ haha, na baruti icio nĩ cikoretwo cigĩtũ affect mũno tondũ ũngĩrora kĩoro ta gĩkĩ kĩ haha nĩ kĩragũire thutha wa kũhũra baruti nditũ mũno. Nyũmba nĩ ciratũka, nĩ ciatũragwo nĩ baruti ĩyo. Oho makiuga rũkũngũ rũrĩa rumaga Kware-inĩ ĩno nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wao na wa ciana ciao. Ciana citũ nĩ cikoragwo cigĩtorio nĩ rũkũngũ rũrĩa ahũra baruti rũkaga na gũkũ. Ũngĩrora ciana citũ nĩ cikoragwo na thĩna wa maitho, angĩ nginya gĩthũri kũhingana. No twĩhoe mũhĩndĩ ũyũ wĩ haha Kasan na mũhĩndĩ ũcio ũngĩ Daji matũrorere mwena wa health mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩathirika nĩ rũkũngũ tũkarwara. Nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Naikuru na rũhonge rwa NEMA kũmakũra thĩna-inĩ ũyũ. No twĩhoe mũhĩndĩ ũyũ wĩ haha Kasan Kware ĩno ĩgĩe na ũndũ tũramenya ũrĩa tũngĩteithĩka tũtagũkorwo tũkĩgerera njĩra icio cia mahaki na kũnyita gĩkundi kĩnini mũno kĩa andũ. Na tondũ mũhĩndĩ no ahote kwaranĩria na atongoria arĩa othe matongoragia kĩrĩma gĩkĩ, etĩkĩre gũthikĩrĩria maciamani marĩa matongoragia matũra nĩgetha makaheanaga mwerekera wa irio nĩa mangĩenda ũteithio tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũtongoragia andũ acio na nĩ ithuĩ tũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku no ti obici ĩno ya andũ 17. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kĩamaina gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.